Soso wetagwo Tabitha Wambui wa miaka 75 niarekereirio kuma korokoro-ini kuria araikitio kuria Nyahururu thutha wake kunyitithio ni gitanga kimwe gitagwo Kainamia uria uracumikira na akenda kwigwatira kia hinya mugunda wake wa eka 32 uria Tabitha atigeirwo ni mutigaire muthuri wake. Tabitha akiuga ati Kainamia aramunyitithitie hamwe na ariu ake atatu na akamarihira ngima njera-ini makiriage. Ii niki ni ati ni ndu wa kwendu mugunda wene na ndiraigua ati murarihirwo ngima. Ii ni turarihirwo ngima. Ni uramurihira ngima? Ni Kainamia. Ni Kainamia muigithitie thiini? Ii ni amatuigithitie thiini. Akamurihira ngima muriage? Ii riuri haiya kiria ni mwareheirwo order iria mwohirwo nayo mukimenya ni ma order ni yauma ni mwohwo ni tuge tutie twamiona tondu ndikirite kiria yoke ya 1974 tutie twaheo mukorwo wina title deed ya mugunda nayo original na kiria na green card green card ndiramenya kana ni tuika ni yathigithitwo kuria ma ni magithigithite kuria Nyahururu na wina miaka igana 75 ndiyo tondu okire gayuka twatwarehwo ri magithima njega magitonyio magithima kirihirwo ni Kainamia wakiri wao na niä ngäoiguo ngärehwo o manyumäte thutha magika magitonya makiha unyitetwo na imwana ciaku cigana ithatu muciä ugatigwo tarä må ndå na kwä na ciana cia ndigå na kwä na ciana cia ndigå iria ndungatagä nginya kå thomithia å horo å cio nä å horo gå kenda gå kä rorwo tondå rä rä nä tondå kä rä a å moke menyeke tondå rä u nona no nginya kä hoto kä hå thä ke hä ndä ciothe tondå må ndå ndangä gä korwo hihi agä kenda må gå nda waku atuäke nä ogå ikia thä iniä na kå rä hä re ngima å rä age kå rerĩkana atĩ gĩtonga gĩkĩ kĩna maũndũ manene nginya ma supermarket meigweta na atĩ kinya rĩrĩte Tabitha o biũ o nginya akarwara mũrimũ ũrĩa ũratũmire anjie kũhũthĩra kamũtambo ga kũhuhia gĩtagwo inhaler tondũ kũu korokoro-inĩ nĩ arahinganaga gĩthũri nĩ heho. Kå rerĩkana atĩ Tabitha nĩ akuithĩtie ciana ciganona na ithikĩtwo mũgũnda-inĩ o ũcio na oho ona nyũmba yake ya mahiga ya mũigana wa mamirioni ma mbeca ĩrĩa akĩirwo nĩ mũthuriwe nĩ yamomorithirio na rĩu aikaraga kĩnyũmba-inĩ kĩragwa na atĩ ona anacinĩrwo nĩgetha taito ĩhĩre kuu mwaki-inĩ. Na thengia wa ũguo anatũmĩrwo nyanake ta 20 ciũke cimũnyarire we mwene hamwe na ciana cia ndigwa iria areraga na atĩ rĩrĩa okire kũnyitwo atĩ okĩririo 9 cia ũtukũ agĩthio nake no ndonirio watho wa igoti wa gwĩtĩkĩria anyitwo no tondũ Ngai ti guka wa mũndũ na ndararaga kayore kana akarĩa ngima ya mũtu wa gĩthĩi-rĩ gatherema gake gatamba nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũkũrinũ wa wendi mwega wĩtagwo Karangũ wa Mũraya arerutĩire aratabarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra Tabitha nĩ arekererio na aracokereria mũciĩ gwake na ona aroiga atĩ nĩ egũtigĩrĩra nĩ amwakithĩria nyũmba njega ya gũikara na nĩ kũreyumĩririe wakiri ũrĩa wĩhĩtĩte atĩ egũtigĩrĩra Tabitha nĩ ona kĩhoto gĩake. Tabitha ndarakĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka o tiga kũhoera Karangũ irathimo. O baritũ mũrũ wa maitũ na ariũ a maitũ ona ciana ciakwa na Karangũ ona andũ ake mothani nĩ ndĩranyiha ndĩ mbere yaku Ngai tiga nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire marathime mwathani marathime mwathani.